Mũingĩ ũcio ugĩte kũngĩkinya magoti ma indo ngũrani nĩ megũkorwo makĩongererwo, namba nene ya Akenya nĩ magũkorwo makĩhatĩrĩrĩka na gĩkĩro kĩnene. Tũhinyĩrĩrĩke mũno kũngĩkinya ũrĩ magetha maitũ nĩ tũkũruta igoti, no tũkorwo twĩna thĩna mũnene tondũ ona waruta icio tũrendia rĩ, tũragũrĩrwo na bei ya gũte. Nĩ tũraigua ũhoro wa ndawa ya heho ya waru atĩ nĩ ĩkuongererwo, ĩngĩongererwo nĩ twathira, tondũ rĩrĩ waru ĩyo ngĩmĩhũra ndawa rĩ, kĩrĩa ngũcoka nyone ho rĩ, nĩwona nĩ kĩndũ kĩnini, koguo no tũhinyĩrĩrĩke mũno. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ o ũguo maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ magoti ma indo cia mũthingi matigũkorwo makĩongererwo. No ngorwo nĩ iria, iria tondũ tũrĩgũragwo ciringi 50, thaa ici twagũra na thogora wa ciringi 40. Ũguo mwananchi wa kawaida, kĩrĩa okorwo nĩ ndawa ya mũnanda ĩ igũrũ mũno, ndawa ĩrĩa twagũraga 550 thaa ici ĩ 200. Okorwo nĩ ndawa ya mĩnyoo mwananchi ndahota kũhe ng'ombe yake. Okorwo nĩ irio cia ng'ombe ci igũrũ mũno, ndamũthaitha mũngĩthoma ũhoro wa budget, irio icio cigũragwo nĩ mwananchi wa kawaida cia mahiũ, mũtikae kuongerera ũndũ ũkũnjĩra mwananchi wa kawaida tondũ ona thaa ici no mũhinyĩrĩrĩku. Niĩ ngũrĩrĩra mũrĩmi mũnini, ngũrĩrĩra mami na baba arĩa othe nĩ arĩmi, arĩa mararuta wĩra wa ng'ombe, arĩa mararuta wĩra wa kũhanda waru, wĩra wa minji. Bara no iria, streets no iria, na no tũgũcoka. And as I see, streets are calling. 25th June was a memory that will come back if tũtikũhota kũrorerwo ĩno njerũ when it comes to content creation. Ithuĩ ta andũ a Facebook, andũ a Twitter, andũ arĩa tũthiaga kwaria TikTok. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mendekithĩtie mawoni ma mũingĩ magakorwo magĩkuruhanio rĩrĩa maũndũ ma bata marakinyanĩrio nĩ atongoria arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra bata mũhiũ ũrĩa ũhutĩtie mũingĩ nĩ watangĩkĩrwo na njĩra ĩgwete. Nĩ wega gũcokaga kũrĩ andũ arĩa makũheire hinya, ũgacoka kũrĩ o ũkamoria kĩũria nĩguo ũgĩthiĩ kũmarũgamĩrĩra kũrĩa, ũgakorwo uge wao kana uge waku na wao ũrĩa ũngĩenda kuga kũrĩa mbunge nĩ ũratwarana, no ti uge waku wĩ wika nĩguo hihi ũrenda ũthikĩrĩrio kũrĩa mbere. Nĩ wega atongoria macokage macinani magathikĩrĩria, na nĩkĩo ngũgwetete kaũndũ ga public participation. Nĩ wega gũkoragwo na baratha cia gũthikĩrĩria hihi Wanjikũ angĩenda atĩa igũrũ rĩa atĩ magoti makĩongererwo nĩguo bũrũri ũyũ witũ ũkũre rĩ, Wanjikũ we mwenyewe priority yake nĩ kĩ angĩenda gĩkorwo gĩgĩcenjio kana nĩkĩ atangĩenda gĩkorwo gĩgĩcenjio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.